Mwirori wa Kameme TV gakuita thiini wa mitambo ya muci mwega wa Kameme ningi thiini wa ndereti ya Ng'undu na Wikaro ningeto Njuguna wa Ng'ang'ari kana hane ho tuko tucemania riria kigeri gitu kia mathaa giatwira ni mathaa ma kwaria cigi migunda kana Wikaro kana ningi mbeca citu nigetha tukimenya uria mihuko itu igukorwo ikirorwo na njira njegega nigetha utoro witu ukorwo ukiagagira ririkana haha ngwiraga ni maundu macunge wega maundu makinyaniru na andu aria tukona haha ni andu ahurani thiini wa honge mwanya mwanya wina kiuria wina woni namba ni 211 kana ukaingira mwena wa rurenda ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi ngwiraga hari Njuguna wa Ng'ang'ari nduri mugirie ukorwo ukiingira na umuthi tugakorwo tukirora maundu maria mathirukirie githurano kahinda gaka thiini wa bururi haria turi ningi tukenda kumenya muonjorithia haria ari na ciringi yake ri gaka niko kahinda kega ga ukorwo akigira mbeca ciake no korwo niko kahinda kega ri akorwo akigirira ha mundu ukorwo akideithia gucokia kiuria kiu ni baba itu mundu hete gitio mundu wa bata ndimutaga George wa Ciori na niwe ugithi haria Optiven ucio no gikora reke tukorwo tukinyitania na baba itu ni wega Njuguna ni kugeria kuhura marebe no kuringana na ngofiria nyingi njuiri ndaigwa kaba gutigire ugeithie mwirori wa Kameme TV ni wega kimwire uria ukorwo kuri ukoragwo na maundu maria ukorwo gika ni wega mwirori witu wa Kameme TV tuguku thiini wa TV nigetha twanani na andu aitu ritwa rioka ni George wa Ciori dutaga wira na andu metagwo Optiven Group kana Optiven Real Estate tuguku muci munene wa Nairobi na nitukenete tondu ni turaruta wira wega na tugakohera thirikari itu kweri njega na tokuruta wira Optiven ni ngoragwo ndi mwandiki wa mabuku ni nyandikite mabuku maigana ona nigetha guteithia andu aitu me biacara-ini makahota gukorwo nao makiararamia biacara mao na toguo ni njaragiria withi na andu a biacara nigetha biacara maitu mahate kwararama na mararama toguo tugithondeka mawira na bururi twagire na andu kirikaniro kauga andu moraga ni kwaga umenyo ucio niguo ukoretwo kimarehera waciuria no turaingira kuri maundu maingi megie muthenya wa umuthi he Kenya mugukorwo wikite haha wanjirire kau niga utongoria kau ingiuga ni gwikirwo ni uko ndigarutira wira kai umuthi gakiri mwena uriko umuthi gwiciria ni kariganira getagwo Optiven badge tondu Optiven tukwendia migunda tugakio ni gitu kinene muno ni gia gucenjia maundu na githuko maugaga transformation ate hara twaikara ni tukuhota guthondeka mawira ni tukuhota guteithia mena mabiacara makararamia na tukaheana umenyo ucio tuhana Optiven tumugaga ati kioneki gitu na githuko tugaga pace setters in socio economic transformation na nikio tukagira kiroko tukagia hinya nigetha tuhote guthondeka andu aitu na mararame tondu andu mararama Njuguna wa Ng'ang'a noguo bururi kwararama tondu rakimenya ati bururi wa Kenya ungirora thiini wa East Africa economy ya Kenya tiga ni wirathi the handu wa ithurano tukoragwo turi 42% ya GDP ya Sudan Rwanda Burundi Tanzania na Uganda uguo ni ithui the big brother na ithuana ne tuhana Kenya na kio jira andu a Kenya ona ri kuna mathina ta matu inamo tutikorwo ni mwihoko tondu no meguthira itako ni bump no ginya wona umira bump iyo ri twegugithira uguo ndugakue ngoro oko investor tondu uhoro uyu ni uguka na uthire na Kenya ithie na mbere tondu Kenya ituragio ni mwathani hau agweta pesetas ni kuga ni nyumuko mukiuga ihenya ria tuko tugithie nario thiini wa wonjoria na maundu me thiini wa bururi ati tugaga ati Optiven yugaga ati ni ithui opinion leaders wona twegemea mwena uyu kona ndothe niguo maregemea na nikio kuona mwaka uyu hari kambuni yumite kuria UK itagwo the super brand Optiven iraheirwo na bemwe hari wendi wa migunda itagwo super brand na bainya hari real estate na bemwe irari INM na baigine Night Frank na baithe Palm Golding na bainya irari Optiven uguo ni kuonania kambuni ya Optiven ni nene gukira George wa Ciori mwirori hane hongwiraga ni maundu maria ngongeigwa na andu aria ngongecemania nao ni ahurani tukenda kurikira handu go twaruta kabamp gaka kahinda gaka bururi uri thiini handu turari horo wigi githurano ni twathire tugikia kura citu kana tugicunga miti tariki 8 mweri wa kanana ugithi uria gwagithire igoti rigitu uria gya gituire na twagikorwo tukiona nginya maumirira kana matua maria kana maundu maria matumire jaji acio makorwo makinyaniria matua macio no tukienda kurora mwena uyu ungi wa wonjoria ri Mukenya wothe makiria mugikuyu ngumo yake ni gukorwo akienda kuramata mbeca ciake riu tukienda kururia atiriri hihi kwa gukorwo haha tuga ni ka bump gaka kanini turagutha niko kahinda kega mundu okorwo akionjorithia kana ni kahinda koru mundu okorwo akinyitira mbeca ciake no okorwo ni okorwo akionjorithia ri aigirira naku reke njuge kaingi ungiona mabururi maingi na andu aria ahuri biacara megatu ona me guku Kenya ni wonete tari withwe andu a member a Kenya Private Sector Alliance itagwo KEPSA ni tukore tugithie thiini wa media na tukera arumiriri aitu aria mena biacara mutigakorwo
riri twina kabampu gaka na inyi mutuike murendwa kurira ati mundu akuria Njuguna wa Ng'ang'a kuhana atia ni kuru ona ndo matira invest ona kinene kira maraturania atiriri reke tuone uria githurano giki giguthie no tukaria no riu rituge andu ta Optiven na aria angi marahura biashara twanjie kurira umenye Njuguna wa Ng'ang'a twina aruti a wira ni ithu turihaga igoti uguo ithu tuhana andu a biashara turamera atiriri no nginya twiyumiririe na ona twiyumiririe tondu togwo ni hinya taru ni George Wachuri angiagwo ni hinya andu akoira magwika atia makoya na depression uguo turi mukenya daima twira andu atiriri it is the time to invest ni hinda ya ku invest taru ithu turi thiini wa migunda we ugura migunda wona weterera tuthurane mweri 17 kana date ya gwikirwo itondu Njuguna wa Ng'ang'a Kenya no nginya kurigia thayu bampu no ona twaruga bampu ino ri thayu no nginya uriuka wauga ati mbeca ciaku ukuiga bengi weterere after mweri 17 ni ukagura ukakora mugunda ucio uragura million ni ongererwo tau Njuguna wa Ng'ang'a ndari hamusha ino uredia apartments arauga wona giathuranwo apartment ye ikuma million 10 ethi million 14 uguo we wi hau kiareke guthuranwo we wi hau ihinda ria ku invest ni riri we uguraga stocks ni hinda ndu marathondeka indo tondu stoko ni kigwite no mira turalusire 130 billion cia Kenya kuma icio ciagwire kumana na itwa ria igoti ria igoti thiko igiri kumana na hindi iyo ri muda ukora kiuga ati ciahota gukoshikirikira makiria riu no abenya aria mari nacio nio mararira riu we utari kana utaruhoro wa stock ri ihinda ria kuria guthi kugura stock tondu ina raithi ri ni riri nigetha wona giathura mweri 17 ri Njuguna twakona nawe haha ni ukona iguthuka ria stock icio ikaguthuka the same na migunda tha ici turendia migunda riu tutinagoro muno no na giathurano tuone Uhuru wa Kenyatta ni agikirwo federa na ni aheo ruhiu riu bei ukaiguaga bei ni yacenjia ofa ni yathira riu efa iguru uguo we uratuona haria kana urathikiriria tiga kuiga mbeca icio hande oti we itigirite muno the time to make money is now na ndo mathondekaga mbeca Njuguna wa Ng'ang'a mathondekaga kwina haro ndegwa gukirwo Kenya ona ni ndikuga kurwo no aikorwo cigo ciithiri ni cikigurwo nigetha ciko cigiteithia mundu tiguo riu baba itu waciuria ukorwo ndanyita horo wega wa gugeta horo wigi offer ndakorwo ngiciria haria uga haria ngithoma hanini ngamenya thoko ikoragwo ya muguri na ya mwendia riria aguri manyiha ri endia menda kuguciria anini meho kugeciria haria anini maretikira kugura tha iciri maragura raithi thutha-ini macoke mongerereke riu Njuguna wona waka Optiven ri unjire riu mugunda urendio na taudi na andu ingi akugura ri ukuona riu bei ni ciacoka na thi na nikirona okorwo ni uhoro wa property riu ni hinde ya kugura tondu kwata ku negotiate okorwo ni stock cio twathi uhoro wacio cia Nairobi Stock Exchange ciithi uguo ihinda ria kugura ni ririku ni riri na ke Njuguna wa Ng'ang'a ngwire ati personally ndina ratako ingi muno murajira riu ni tura invest tondu wona giathuranwo everything is stable uguo andu aguri matengere endia no marakiongerereka riu bei gathi iguru aguri ni omongerereka ni rona kwa giathayo kuri gikundi kimwe giki kia andu ya turuga matete thini wa thoko ya ucenjania wa mbeca kana na Nairobi Stock Exchange ucenjania wa mbeca na shares andu acio nao ri mundu wani na shares ciake haria no tha ici ni cikurukite ucio nake eke atia acirekererie akorwo akinyihia hathara yake kana nake eyumie na mwihoko ati nicigacokerera taru andu mathia kugura stocks ici ri kuri mapanikaga makendia wena ndikana hindi ya Safaricom nima kuri hindi ya guire andu magipaniki makiendia na rataingi muno mendirie riu muthe mugaga George Wachuri na hariko ni ndoi tondu no guthira thi iguru uguo aria mapanikaga magakiendia muta Njuguna wa Ng'ang'a agathia akagura no aria ogi aria mathomete horo wa biashara makiriteki ta Bible hingitwo matingiaria kinya meterere uria guguthie wona kwagira ni maramenya kiria matete no makari cover nigacoka ngenda kuria tha ici thini wa bururi twikahinda gaka twenda muno ukorwo tukirora uria uteti ugukorwo githii na mbere uria githurano giguthie gitwarithagio ona ningi nginyagia haria turi tutituramenya wega uhoro wigi tariki na uria gigatafanio no magakorwo haria matathini wega ni undu wa maundu maingi maria makoma magithie ugitara atia mwonjoria o wothe wi thiini wa bururi arakorwo na mbango wa gwika kindu o giothe tugikorwo tukirora ndeto eno atia na ningi tungigitira atia na kiria twina kio leke njuge wa mbere mundu wothe wi bururi wa Kenya ni tubatie gukorwo tukimenyerera thayo wa bururi na thayo wa bururi to mugathe Uhuru wa Kenyatta ungimenyerera kana thirikari ya internal security ni ithwe enyewe taru ugithi thiini wa mitambo eno ya social media ni kuna andu
nĩ marekĩra maũndũ mangĩrakaria andũ arĩa angĩ tondũ menye Kenya to ya mũndũ ũmwe Kenya nĩ ya mũndũ wothe nĩ ya Mũjaruo nĩ ya Mũgĩkũyũ nĩ ya mũndũ wothe ũguo no nyende kwĩra andũ a Kenya maheane gĩtĩo na wona mwetwo atĩ muoe thiimbu kana mabanga mũgatemane rĩu we nĩyo gũtemwo ũrĩa ũragwĩta umenye ni ndĩmonaga Serena ta rĩu Njũgũna wa Ng'ano ni mauma igoti-inĩ nĩona kinya magaikana ũguo kinya makĩgeithania na rĩu harĩa wĩ Gacagi harĩa niĩ nyumĩte kũrĩa Rafũra wĩ harĩa Rafũra mũiga we no kũhũmania na mũndũ hakuhĩ mũtemane ũrĩa tũrigainie nake nĩ ndathi kũgia na nĩ akĩonire kinya ira ona Ngai ndangĩtĩkĩra marũe magĩthiĩ kũrũa njũkĩ iroka marakĩenje gũkĩrathwo ũguo we wĩ hau reke njuge atĩ ndũgetigĩre ningĩ mũno kũ university no ningĩ no advice ya atĩrĩrĩ o kũ university karĩ no ũkorwo na ũũgĩ okorwo wĩ mũhũri wa biacara nĩguo na biacara yaku iga kamũthithũ nĩgetha bump ingĩkĩneneha mũno rĩ wĩna kamũthithũ gaku ga kũrĩha andũ aku a wĩra kana ga gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ maku matiũkorwo makĩrũgama nĩma ngwendaga kwaria ciĩgiĩ njũkĩ njuge kũrĩa amwe maraugire icio nĩ form 34Bs ciakorirwo cikĩingĩra mwĩrori wa Kameme TV ndukenyenye mĩtambo ndũgathiĩ haraihu tũgũcokeria nĩ kĩreka rĩa kĩrĩrĩa ndereti ya ng'ũndũ na ikorwo harĩa tũkũrikĩra makĩria ciĩgiĩ wonjoria na ningĩ he maũndũ matano twendaga gũkorwo tũkĩra magavana nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. nĩ kĩreka harĩa kĩrĩrĩa ndereti ya ng'ũndũ na ikorwo mũciĩ wa Kameme TV na ngakwĩra maũndũ marĩa twakorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ na kũhinyia na gũtigĩra atĩ nĩ magũkinyĩra na njĩra njega nĩ maũndũ marĩa makenagia ngoro yaku na ningĩ marĩa macenjagia wĩcirĩrie wa tombo waku nĩ kuga atĩ tũngĩkarĩkania nawe mũthenya wa ũmũthĩ ũtũũro waku nĩ ũgũkorwo ũhutĩtio na njĩra njega ririkana twĩna mũndũ ũgwĩtwo George Waciuri ũngĩmũria augaga arutithanagia wĩra na andũ kũrĩa Optiven na ũgĩ wake no ndĩũringithanirie na mũtĩ wĩna matunda maingĩ kana mũtĩ mũnene na nĩho nyoni cikoragwo cigĩaka babaitũ gacokeria kuri we ndokorwo tukiaria horo igi githurano ndokorwo tukiaria maundu maria megi bururi ngenda kumulika na njira njegega wonjoria thiini wa bururi nĩ mahitia marĩkũ twekaga ta wonjoria Mũgĩkũyũ harĩa arĩ nĩ mahitia marĩkũ ekaga thiini wa wonjoria wake na harĩa ũrĩa wĩna kanini rĩ nake agĩka atĩa kanenehe ona ndĩ tũraingĩra horo igi kwarĩria magavana reke njuge muno muno agĩkũndũ mendete mabiacara muno na nĩ kuona atĩ Mũgĩkũyũ nĩ athiaga akahingũra biacara no biacara ĩyo ĩkarega biũ kũneneha tondu wona agĩa aiganĩra akariganĩrwo atĩ biacara nĩ yendaga kĩoneki kĩnene atĩ wahingũra hardware yaku harĩa Nyĩrĩ tiga kuona tu o Nyĩrĩ thiĩ Laikipia umenye no ũhingũre branch hau thiĩ kaunti iria ingĩ nĩgetha biacara yaku yararame tondu kĩoneki kĩa biacara to mbeca atĩ ĩretagwo bottom line kĩoneki kĩa biacara nĩ atĩrĩrĩ entrepreneur kana mũhũri wa biacara wa mbere nĩ gũthondeka mawĩra wa kerĩ nĩ kuongerera value harĩ bũrũri ũguo wĩna biacara yaku hau na nĩ biacara nini anjia kũgĩa na kĩoneki kĩnene kĩa biacara ĩyo nĩgetha wona yaneneha noguo ũrandandũra we mwenyewe na kuheana keki ĩyo yaku ĩrĩo nĩ mũndũ ũngĩ ĩkorwo ĩgĩteithia nginya mĩciĩ ĩgĩteithia mĩciĩ na nĩkĩo na bũrũri wa Kenya tũrauga atĩ twĩna youth milioni 10 tarĩ mawĩra no andũ arĩa magathondeka mawĩra ti makambuni maya manene nĩ andũ arĩa maranjia biacara nini no rĩu no nginya makorwo na ũũgĩ wa kwa ndandũra biacara ĩyo na nĩkĩo Njũgũna wa Ng'ang'a ndandĩkire ibuku rĩtagwo How to Start Small and Build an Empire maũndũ marĩa mũndũ abatie gwĩka okorwo nĩ kwandĩka andũ a wĩra ya kwandĩka tu o andũ anyu marĩũkaga wĩra thaa 5 na ndũngĩhota kũmera andĩka mũndũ ũngĩhota kũbuta hire people you can fire nĩgetha ũkorwo matirahota kũruta wĩra rĩ nĩ ũkũmera inukai wa kerĩ thondeka structure tiga gũtuĩka we nĩwe ũraikuaga checkbook atĩ ĩ mũhuko wona warwara ũrathiĩ nayo thibitarĩ nengera andũ mangĩhota gũkũrutĩra wĩra wega he mũndũ augire atĩrĩrĩ kambuni irĩ nenehaga nĩ iria ihayaga iciandĩkaga andũ mena ũgĩ gũkĩra mwene tarĩu ngĩka Optiven niĩ ndĩ mũndũ mũnini mũno kũrĩ mang'ang'i mena masters na nĩmo maroraga ũhoro wa mathabu makarora ũhoro wa wendia wagatatũ we mwenye biacara kana mwene biacara ũngĩenda kwararama nĩ wega mũno kũrora andũ arĩa wĩna wĩtagwo networks ũkaria na andũ magakũhe biacara na waheo biacara ũgagĩtuĩka mũndũ honest na ũcoke ũkorwo wĩna relationship na bengi yaku ĩtondũ biacara no nginya ũkombe na wona wakomba nĩ wega kũrĩha tondu waga kũrĩha ũgũtwara harĩa CRB ũgĩthiĩ gũkomba mbeca icio rĩngĩ mũndũ akũrora Njũgũna wa Ng'ang'a nĩ arĩhaga kana ndarĩhaga na wona tweka ũguo rĩ nĩ tũkũhota kwararamia mabiacara maitũ tume thĩinĩ wa county tuthiĩ county ya kerĩ tume bũrũri-inĩ tuthiĩ mabũrũri ma East Africa tume East Africa tuthiĩ Africa na nĩkĩo onaga Njũgũna wa Ng'ang'a tarora ahũria biacara thĩinĩ wa South Africa maihũire Kenya nĩ makambuni maigana me Kenya me South Africa na nĩkĩo tũrĩ hana Optiven tũkĩrakara tũkĩhingũra branch ya South Africa rĩu next week di South Africa
tondu ekone maroka gwitu Kenya ri kaithu tangithie kwao na wewe wi hau na wena biashara yaku tembea Rwanda thie Rwanda uone uria ar Kenya marahingura biashara kuu thie Tanzania tiga gwitigira makuburi thie kuhingure biashara tondu besha itiri ruri hena gikundi hau twamurika gitari mawira tuga milioni 10 cia njamba njiri citire mawira gacunji kandu acio nera matura guku Nairobi tugithiurukagia maratathi maitu ni twathomire tugatwara wabici tugaikara mucii tweteithĩrĩria macokio makoo magiuka gikundi giki nokio kirahuthirwo thiini wa kwagagia thayu kahinda goteti gakundi gaka noko gako kihuthirwo hari maundu matari na kuria mari mundu enda kwendia dawa ciake gaka niko kako gakimwikwo gakundi gaka tungikarangira atia reke njuge gakundi gaka ka milioni 10 na bigega gakiritie milioni 10 ni gakundi thirikari yo yenyewe ifatie kurora wega muno na ndira kana tondu thirikari ni ina program iretwo Ajira Digital kwandika andu thiini wa mutambo wa online na so far ni mandikite hakuya andu 40 na no uthie e-citizen urore Ajira Digital no apply no ithu tuhana andu a biashara ona ithui no nginya tuko tugiciria uhoro wa withi tondu andu aya nini ne andu aitu ni ciana citu na ona twaramia biashara itu noguo tukuhata kumathondekera mawira tugirwa thiini wa Kenya twin makambuni milioni 1.7 andu aya mangiandika andu 5 peke yake mocio ni mawira maigana ni mawira hakuhi 3 hakuhi mawira milioni 3 kana milioni 4 mawira milioni 4 uguo twina responsibility hana andu a Kenya nigetha tuthondeke mawira mandu na andu aya nini ndeke ndimutare tondu Njuguna wa Ng'ang'a ni mandu magira ma CV muno nima tondu opti no turakiararama riu andu 200 arutia wira na twina kioneki ya kwandika andu 30 by the year 2030 leke ndimatare andu aya nini ugithie gwetha wira taunya na mundu andumeire agataci CV email-ini yakwa na ni gikoragwo na email nyingi muno ni wega kuga atiriri dia Njuguna wa Ng'ang'a ritwa riakwa ni George Waciuri ni ngoragwo ndi marketer munene rora CV yakwa haha thi nigetha riu ngiena na ritana rya kuhingura CV no na ndumira CV ona rina mathaa ma kuhingura CV ucoka ona wathi gwetha wira wa urio urenda wira uriku no nginya ko ri particular oko wi marketer kana mundu wa sales ni the sales person oko wi accountant tiga kuga wira wothe no ndute ugacoka andu ingi ukona Njuguna wa Ng'ang'a andu a milioni 10 CV yao tithondeke wega aria na andu aria moi guthondeka CV ithondekwo wega na ona wathie kuria worio ciuria ukona confidence ni wihumbite wega na wona worio do you have any question wina kiuria roria tau handi ndororithie ndirekaga interview ajirage we ni nguonaga TV riu no kuririe riu kona ni wahitia wira waku na no nginya turie andu aria mathomithia ciana citu muno thiini wa university citu tucenjie uria tuthomithagia ciana citu nigetha ciana citu ithomithio kuringana na talent kana taranda iria menayo oko muni musician ni arumira ini iyo oko muni mun entrepreneur da George Waciuri atuike entrepreneur tuthingate kire oko muni Njuguna wa Ng'ang'a mutangathaji leke thauti ikure kiuma ta njuki ithauti njega muno nigetha ciana citu ikorwo cina mwerekera icio ni njamba njithi tondu ni njui mathaa makwa matingireka ati tukorwo tukihinyia icio ciao muno na ni njui turikara haha ningi kwaria ciao wega ri Waciuri tukiario uguo ukigweta maundu matano ungienda magavana maria maingire thiini wa wira makorwo makimenya nigetha wira wakorwo githii na mbere na wega ndio kana ni tukorwo tukihutirio uguo haria tukinya tukimenya haria tugakioerera leke njuge Njuguna wa Ng'ang'a na mwirori witu wa Kameme TV ni turonire gavana muno macenjio muno aingi kinya marari mena hinya marateo tondu mukenya riu nio higite muno mukenya niwe right yake mukenya niwe ati gavana ena mbeca guthondeka county na kiria ingi utaro ingihe gavana aria maracagurirwo ndukone miaka 5 ni minene wa mbere uthie ihenya wethe jeshi ya kuruta wira nawe na jeshi iyo metagwo ministers na officers a county nigetha jeshi iyo ri ikahota guthie kuri wananchi igakuhe advice no ona wathie kwandika andu anyu kana andu aria uwi riu we miaka 5 igithira ugakorwo wija no kaingi makioyaga jeshi iria makoragwo nayo hindi ya campaign akiri heo cia andu riu nikio hau niho magwagira tondu ubatie gwika interview George Waciuri ukorenda mundu wa housing na lands amenye mundu uyu ni akudeliver no muhe targets umuhe targets we uri governor uri reviewer tondu we CEO wa county uri reviewer o meri 3 target iyo na ni ukuhota ku achieve kana kuona ni gukuria county namba 2 uri governor umenye mwi county 70 47 na ni mura compete kana murashindana na investors ni wega muno utengere organize investors forum
wite andu ta Optiven a George Waciuri to thi tukora komba mamilioni fegi turehe account yaku nigetha tuoka kuu utuonie ha ni mugekera ndo ituma nyumba no mwikio na ruti yakwa wira account no nyende handu makaraga na tondu gavana we mundu munene andu ni megukari tau ngirora gwitu kuria Nyeri itonga nyingi cia Nyeri ciure Nairobi no Nyeri ni gatauni gatakuraga uguo ni tubatie gwitwo tuthie kutukurie gwitu Nyeri wakatatu uhana gavana ni wega muno MCA mukoro mwi teamwork tondu aya nio mari kuhitukagiria watho na no magicoka makunyitana handi ni urenda tubeca togwa kabara no nginya mavuti uguo ni wega muno umarehe hakuhi nawe tondu aya nio jeshi yaku ya hakuhi na ndirakena muthenya ungi Njuguna ndirari kuria Kajiado twina Orelengu etite othe kinya ODM na marauta wira hamwe turathambagia kuria Kitengera riu Kitengera ithete gathera nyua foundation itu ni transponsite gutheria kwa Kitengela ithere nake governor arahutie kinya ngari ku town riu town iyo ihana city nuona leadership so leadership is important namba 4 tutanathi kuri namba 4 ri aya wagweta kunyitana ma MCA tio mamwiraga riu ni gutugura riu reke njuge ona ma MC maingido ni marahutirio muno riu andu ni mamenyaga no withagia mbeca na ni maramunyirwo riu county ingi iria ndorete ni ndirona aingi ni andu maraona marenda kurutira wananchi wira riu athi harahi turabura gutire bara ya kuingira MC turamwirire waga guthondeka bara na wikire maramu miaka 5 na najite gutiruka riu nina na kindu no kumia to wakumunya uguo hena opportunity ya governor kumarehe hakuhi ona ta kumehe mahaki mathondeke mawatho nigetha county ikure ya tano na kiugo kia muthia kia muthia ni atiriri we uhana governor we ni vision bearer riu ka Optiven vision bearer ni George Waciuri pay status in socio economic transformation vision yaku uri governor ni iriku na vision ni ginya umiendi hari andu akwa wira hari minister aku hari MCA na hari andu aria we uri munene wao thiini wa county wona we koguo riu we mwaka wa 2022 waikaro nyumba kinyua tumai na vote cenjie guka wajie gucitara umenye ni wacoka kingi ukirutire wira mwirori wa Kameme TV ni Njuguna wa Ng'ang'andiki ni maundu mariki mangi ko ngenda ukutire muthenya umuthi ndahutie magavana ndahutia njamba njithi jeshi yakwa ni ithu tukorwo tukietha mawira thiini wa tauni ino ona ningi twara thiini wa kaida katoko tweteire githurano ya gucokerwo kia giturwa kia mutongoro wa bururi maundu maya twagio korika na ningi uhoro igi wonjoria ngima haha ciakwa cia shares ni ndi hari ukongigirira nginya muthenya wa rucio ngai akugitira kurathime na ukimenye guku tukwendete tondu utari ho ithuĩ tutire ho.